kirĩithia ng'ombe tukira kwa kirĩithia ng'ombe kuga gwetagwo emei mayo nĩ kuga gũtihĩtũkĩkaga emei mayo nĩ tondũ ona heire mane kũru nĩ kwari nyamũ nyingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa marĩithagia mbũri na ng'ombe igoka ikarĩrwo kũu rĩu mauga gũtihĩtũkĩkaga no mũgĩkũyũ nake gwetagwo maĩ mahiũ no nĩ harĩ handũ haumaga maĩ mahiũ na hau rũgongo Kĩnjabi na hau rũgongo handũ haumaga maĩ mahiũ nĩguo yes rĩu kũu tondũ ndĩramenya mũrarĩria ũhoro wa kũiguana na bũrũri ũhoro wa cohesion ũrĩa ndũrĩrĩ cingĩikarania kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ mũno kũu maĩ mahiũ mũno na nĩ gũtwĩra tũkatũgũre mĩgũnda na kũu nĩ ĩragũrwo no ĩrendio ĩragũrwo mũno mĩgũnda tondũ rĩu tene nĩ gwatũra kwĩ hotspot no rĩu nĩ gwatigire kũrwo maĩ mahiũ tondũ Maathai na Gĩkũyũ nĩ macokire makĩmenya atĩ nĩ magũranire nĩ mahikanirie rĩu matirwaga ngĩũka kuo mwaka wa ndokire kuo mwaka wa 2007 rĩrĩa kwarĩ kũru mũno rĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarwagwo kwarwĩtwo tene tondũ andũ nĩ matigire kũrũa kũgũrũ mũndũ no athiĩ na igĩrĩre na kũu kwĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩragũrwo thank you mũno reverend mũthikĩrĩrie mwena kamwe wa Kang'ethe mũkĩaria icio cia kũu maĩ mahiũ thank you mũno asante sana thank you Thank you mũno Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ wendire mĩgũnda kuma tũikarania ngĩthĩka mũno mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro rũcinĩ nĩ tũingĩra ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno na ndĩrenda twarĩrĩrie bata wa gũikarania na ũrũmwe mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ gũikarania nĩ gũikarania atĩa ũrũmwe nĩ kuga atĩa kĩhumo kĩa mathĩna maingĩ marĩa marĩ bũrũri-inĩ ona marĩ mĩciĩ-inĩ itũ ona marĩ matũũra-inĩ kiumĩte kuna kĩhonia kĩha ĩyo nĩyo nderetira tũkorwo twĩnayo na nĩngwenda ũndeithĩrĩrie na ciũria kana mawoni namba itũ ya SMS nĩ 22488 twĩna Reverend Josephat Kariuki nĩ wa kanitha wa KAG kuma emei mayo no mũgĩkaugaga maĩ mahiũ no mũmathai nĩ emei mayo Gĩthĩka kwa mũno Mr. Kamau karibu sana asante uhumire maĩ mahiũ thaa cigana nyumire maĩ mahiũ thaa 11 wakinya Nairobi ndakinya Nairobi thinacara na nuthu aya gogo nĩ rũgendo rwa ithaa rĩmwe na nuthu kũhana atĩa kũu maĩ mahiũ nĩ kwega gũtigĩte kwega kwĩna thayũ na andũ twĩna thayũ maĩ mahiũ no tũrathiĩ wega kĩrĩa gĩkĩngĩ maĩ mahiũ no rũhuho kwĩ rũhuho rũingĩ mũno ona rũcinĩ ngĩũka ndatĩka gacuka ka Maathai harĩa ngĩti-inĩ tondũ mũndũ nĩ ahũragwo mũno nĩ rũhuho rũu nĩ ũtonga rĩu tũtanaingĩra nderetire andũ a maĩ mahiũ nĩ kĩmekaga ithiao maĩ mahiũ kwĩ mawĩra maingĩ mũno ũndũ wa mbere gũtirĩ kambuni kwĩ mawĩra maingĩ marutagwo andũ nĩ marĩmaga andũ nĩ marutaga mũno nĩ mĩgũnda no biacara iria ciĩ kũu rĩ nĩ biacara imwe tũtimenyaga ũrĩa cithiaga tondũ nĩ wamenya nĩ kuo marori mothe marũgamaga rĩu ngwĩciria nĩ ũramenya nĩ kwa maũndũ maingĩ koguo nĩ kuo marori mothe mararaga ũngĩũka ndũngĩona handũ ha kũiga ngari ona ta rĩu rũcinĩ ngĩhĩtũka hatirĩ handũ ũngĩona gwa kũgerera koguo maĩ mahiũ kwĩ mawĩra maingĩ mũno nĩ hĩndĩ kambuni ciranjia kũingĩra thĩinĩ wa itũra rĩa maĩ mahiũ yes maĩ mahiũ nĩ mũhaka-inĩ wa Kiambu Narok na Kajiado yes by the way harĩa hunjagia kanitha ũrĩa hunjagia wĩ mũhaka-inĩ wa Rift Valley na Central niĩ nĩ ndĩ mũico kuma Rift Valley ingĩtonya kũgũrũ kũmwe mwena ũngĩ ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ kĩrĩa kanitha ũrĩa hunjagia nĩkĩo gĩkĩa mũico thĩinĩ wa Rift Valley yes kanitha ũyũ hunjagia KAG nĩ kuga atĩa KAG nĩ kuga Kenya Assemblies of God yes nĩguo maanishaga na wĩ thĩinĩ wa thĩ yothe Kenya Assemblies of God na rĩu wathiĩ mabũrũri mangĩ ũgwĩtwo ũguo wĩtagwo Assemblies of God woka Kenya ũgetwo K wathiĩ Uganda ũgetwo Uganda Assemblies of God wathiĩ Tanzania the same ũkanjia na kĩrĩa na rĩtwa rĩa bũrũri ũcio yes mwĩtĩkĩtie atĩa wĩtĩkio wanyu ũhana atĩa wĩtĩkio witũ tũkoragwo twĩna mĩthingi 16 itangĩhota kwarĩra thaa ici tondũ nĩ mĩingĩ no tũkoragwo na mĩthingi 16 thĩinĩ wa Kenya ugwete tatu mũthingi wa mbere nĩ twĩtĩkĩtie Jesũ aciarirwo nĩ mũtumia
na Jesu niwe watuhonokirie ithwe na still nitwitikitie ati Jesu ni agacoka guka kugira kanitha na nitugatonya thiini wa Jerusalemu njeru macio nimo maitikio kati ya maria twina mo mithingi 13 no mithingi 13 hari mithingi 16 mithingi 13 Jesu ni agacoka kugira kanitha wake na nitukoneka thiini wa Jerusalemu njeru nawe aciarirwo ta mundu agicoka agitukwira mutharabaini ni tondu wa mehia maitu iyo ni mithingi iria tukoragwo kati ya mithingi ira twitikitie undu wa keri undu ungi ni ati ni tukoragwo twitikitie ati mundu wahonoka ithu tufatithanagia na mai maingi tufatithanagia na maria mangi manini tufatithanagia na maria maingi twitikitie mundu guikio thiini wa rui tareke nguria kiuria Reverend Josephat Kariuki na ndurie kama na nduka igwe orwe kuhonoka niki kuhonoka ni gwika atia kuhonoka ni ta mundu ni mundu wi thina-ini mundu wi thina-ini akahonokio thiini wa thina-ini akarutwo thina-ini ucio akaigerio thiini wa wega no tukiaria kihonoko kiria gikiama ni kuga atiriri thiini wako uhonokio uria twaragio horo waguo ni mundu kuoherwo mehia make woherwo mehia maku ri ugatiga gutuika mundu mwehia ugatuika mundu mwega uguo niguo tungiuga niguo kuhonoka ugacenjio muturire wa mbere muturire ungi ukanjia mundu angimenya atene muhere mehia make mundu angimenya atene muhere mehia make angimenya ni muhere mehia make kuringana na uria wetha miri yaku irakora thiini waku muriria mundu wahonoka kwetha miri ingeraga thiini wake imwaragiria ukaigua maundu mari urendaga gwika tene riria utaretikitie mwathani ri riu nduraigua ni uraigua ndurenda kumeka na ukaigua thiini waku ri kwena musukumo tugiuga na kwena nduratindika mundu kwena nduragutindika mundu na riria mundu wahonoka ni ateithagio thiini wako kaigua kwena mugambo thiini waku urakwarĩria ugakoraga njira tieno njira neno koguo mundu angimenya ati ni ahonoka mundu angimenya ni ahonoka ni tondu mitugo yake ria ya mbere ni yacenjia riu ni agana mitiaje gwika mitugo ingi taru ngijuria ni ndahonoka uria ni ngihonoka ndari huka anu huka uria cikikoragwo cikihana tuherugano riu migi honoka ndari huka ndendagia mari na Ivasha na ndaceraga na andu aingi muno ndathia nginya Irabu na niguonete ndihageri gwiciria ndakuonete ndari mwiji muno kama undu ngiamenyire ndaiganaga uguo na riu yo tondu gutiri kundu itathiaga ndathia kundu guothe kuria guothe ndonaga atiri undu itekaga withino riria ndahonokire ri ndanjirie kuona maundu maria ndekaga ta uria Paulo ugaga ndonire ni mafuri ngianjia kuona maundu mangi meru thiini wa muturire wakwa na muturire wakwa kianjia gucenjio koguo thiini wakwa ngigwa ni kwagia na ugaruruku wa wondu na ngitika ngicoka ngianjia gutiga akorwo ndathiaga na andu ngiturathi handu tugathi na hau tugeka kaundu tukaigua ngitikaigua ndurenda maundu macio ugaruruku yukaga meciria-ini kana ngoro-ini mugaruruku yukaga kuma meciria undu wa mbere ukaga kuma ngoro-ini ugacoka ugathie thiini wa meciria na yo thamiri ya mundu ikanjia gukwariria gukwiraga ureka ntiguo uri ureka niu niguo uguo mundu ndangihonoka atekite moru kiugo kia Ngai kiugaga atiriri tutiahonokire ni tondu twariega tuhonokire ni tondu twari oru koguo gutiri mundu ungiuga ni muthingu tondu tungiuga turi athingu na tuge tutihagia ri ati tutuga Ngai witu no wa niguo thengio muno uraria wega muno reke tuke guturia kihonoko gituragio atia kihonoko ni Ngai uturagia Ngai witu no uturagia kihonoko tondu we mwene no wimenyerere no Ngai we mwene no uturagia kihonoko thiini wa muturire wa mundu mundu no ahonoke agerie guikare muhonoku agerie guikare mundu mwega no ukore thiini waku kuri na maundu maragwatha kana kuna maundu maragutongoria matari mega no Ngai we mwene no utuma kihonoko igatura thiini wa mundu koguo ndungiuga ati niwe ugwituria tondu no wahonoka ni Ngai ugutura thengio muno hari hakuona Jerusalemu njeruri tutiwe niri au ni Ngai uyu ni Ngai uyu ona ha Jesu gucoka ri tutiwe ithu ona no gukiuga no ni gukire dalili iria hicionanagia uhoro wigie gucoka gwake gucoka kwa muru wa mundu Jerusalemu ikaigirwo ni aria honoku Jerusalemu ikaigirwo ni aria tumere kiugo kiria Biblia ihuthagira ikaigirwo ni andu aria thingu
Okay. Andũ arĩa mathambetie nguo ndirauga andũ arĩa mathambetie nguo ciao igakorwo ciĩ njerũ. Ũguo nĩ andũ arĩa matarĩ kameni kana karoro. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ gũtirĩ rĩhia ona rĩmwe Kamau rĩgatonya bũrũri wa Jerusalemu njerũ. Ũngĩrora thĩinĩ wa thĩ rĩ ona reke ndige kũrora thĩ reke ndore bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra-inĩ maitũ na mĩciĩ-inĩ itũ rĩ no kwage kameni. Tumeni twĩkuo twĩingĩ mũno. No he ũndũ ũmwe ndakwĩra Ngai no ũteithagia mũndũ gũtũũra mũhonoku. Jesũ akiuga atĩrĩrĩ atĩ tiga gwĩhirie mahinda ma gũcoka kwa mũrũ wa mũndũ angĩaga gũkuhĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũmwe ũkahonoka. Koguo Jesũ nĩ agũcoka na ihenya nĩgetha ũkĩhonokia andũ. Matukũ ma maigĩrĩrio rĩrĩa na matirĩ kũnene nĩmo maya tũrona ihinda rĩrĩ kanitha wĩ hakuhĩ kũgĩrwo ndũtigĩtie kũnene. Ũndũ ũcio tũiguĩte ihinda inene. Na kama rĩu ũngĩka ũguo nĩ mathabu maku ũreka marĩa ma thukuru umenye Biblia yugaga atĩrĩ thikũ ĩmwe harĩ Ngai nĩ mĩaka 1,000 ndũgĩke mathabu ma mũndũ. Rĩu tũngĩkiuga atĩ Jesũ nĩ aracoka tũcoke tuge nĩ tũgũikara mĩaka ĩngĩ ũngĩkania na mathabu ma Ngai rĩ koguo tũtingĩmenya nĩ ihinda nĩkĩo Jesũ augire ndoĩ. Nĩguo thengio mwĩtaga kanitha mũrona bũrũri atĩa? Kanitha tũrona bũrũri gwatha ici bũrũri tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno tũraikaraga tũkĩũragia ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ bũrũri witũ na nĩ tũkoretwo tũkĩhoera bũrũri mũno. No thaa ici nĩ tũrona at least bũrũri ndũrĩ na thĩna mũingĩ mũno ona korwo kũrĩ ona maũndũ maragĩtũma bũrũri ũkayumbayumba. Ũndũ wa mbere nĩ tũrahoera bũrũri ũyũ witũ mũno nĩ tũrahoera bũrũri ũyũ witũ tondũ tũramenya bũrũri ũyũ witũ Kamau ũkoragwo wĩ moko-inĩ ma Ngai. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa wothe ũru wa bangwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndũthiaga na mbere nĩ tondũ kanitha ũkoragwo ũrũgamĩte thĩinĩ wa kanya. Na rĩrĩa andũ marahoya mũtingĩmona makoragwo mehithĩte kũndũ. Rĩu gwĩ kũndũ ndĩrakora andũ ta 1,000 mehingĩte kũrĩa na kũnyua atĩ kĩndũ kĩngĩ mareka marahoera bũrũri. Koguo twarora bũrũri ũyũ witũ ta kanitha rĩ tũrona bũrũri ũyũ witũ nĩ mwega ona no tũrahoera ũthi na mbere ũkorwo wĩ. Thengio mũno. Andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ akristiano. Nĩ andũ mangĩruta wĩira tocio Reverend Josephat Kariuki ũraruta. No nĩ kĩcoka gĩathi na mbere tũgatuĩka andũ akoga kũiguana andũ angahĩha andũ angũĩ andũ matarĩ na kũrũmĩrĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hinga tũkoragwo naguo kana nĩkĩ? No mũtugo wa mũndũ ũrĩa mũndũ akoragwo mũndũ ombĩtwe wa mũtugo ũcio mũndũ ugaga nĩ mwega no ũgakoraga thĩinĩ wake kũrĩ ona mathĩna. Kenya tugaga atĩ tũrĩ Christian 80% nĩguo maigaga nĩguo kwĩragwo. No rĩu ndũĩ maugaga nĩ Christians nĩ tondũ mũndũ etagwo tiga nĩ wenjigua ũgĩtwo Kamau akang'ethe ndũrĩ rĩtwa rĩa kũbatithio ndĩndagwo kiuga rĩtwa rĩa kũbatithio. No rĩu tondũ niĩ ndetagwo Josephat Kariuki rĩu ndetwo Josephat Kariuki nĩ ngauga atĩ niĩ ndĩ mũkristiano. No ma nĩ atĩrĩrĩ ona agĩtagwo rĩtwa rĩu rĩothe aretwo ũgakoraga mĩtugo yake no mĩũru ũru wĩ thĩinĩ wake. Thĩinĩ wa bũrũri witũ ũgakoraga twĩna maũndũ maingĩ mũno twĩna mũthenya gũkabira twĩnaguo no nĩ kuga tuga tũrĩ akristiano no tũtiĩkaga ta akristiano. Rĩu tũke mĩciĩ-inĩ mwĩta kanitha mũrona atĩa mĩciĩ tondũ mĩciĩ yakaga itũũra rĩgaka matũũra magaka bũrũri. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo Kamau. Ũguo nĩgetha tũke ma bũrũri twanjie harĩa mũciĩ. Thĩna mũnene umĩte mũciĩ. Bũrũri wakagwo ona tũtige kwanjia bũrũri twanjio na gĩcagi gĩakagwo nĩ mĩciĩ. Kanitha wakagwo nĩ mĩciĩ. Atongoria ega moimaga mĩciĩ ona bũrũri mwega umaga mĩciĩ. Koguo rĩ mĩciĩ rĩ thĩna witũ wothe nginya mathĩna maya ũrona thĩinĩ wa bũrũri Kamau rĩ maingĩ maumĩte mĩciĩ. Tondũ nĩkĩ mĩciĩ nĩ yaregire gwĩka ũrĩa yombĩtwo ĩkage. Nĩ wamenya mũciĩ Kamau yarĩ idea ya Ngai. Rĩrĩa augire atĩ nĩ tũmbe mũndũ na mũhianĩre wake o witũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ ti wega mũndũ ũyũ aikaraga eika nĩ wega tũmũmbĩre mũndũ ũrĩa mahanaine nake na marĩteithanagia nake. Thutha woguo Kamau rĩ nĩ waigua nĩ idea ya Ngai yoka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ na wa mũtũrĩre wa nĩ idea yoka thĩinĩ wa Ngai tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ na acoka uga atĩrĩrĩ reke tũmũmbĩre mũndũ mahanaine nake. No rĩrĩa Ngai acokire akĩũmba mũndũ amũiga thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni rĩ mũndũ akĩgarũrũka Kamau agĩtiga gwĩka ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Erĩtwo atĩa? Erĩtwo ndakanae kũrĩa mũtĩ ũrĩa warĩ gatagatĩ ka mũgũnda wa Edeni. Tondũ nĩkĩ kĩarĩ mũtĩ-inĩ ũcio? Nĩ muoyo.
Mutini ucio wari no menyo ngai ombire mundu akimuiga thiini wa okay ne jone ni koragwo na politics he siasa cithiaga na mbere uhoro wigie muti ucio uguo tigo tukwenda twari uhoro wa muti ucio twari na njirenge muti ucio kuringana na maandiko ri mutuka no itunda ria kawaida reigitwo thiini wa mugunda wa Edeni na githwairi tugitaga yari kishawishi giakuonia kana mundu no etikire gwathika kuigua kindu kirekira mundu uthuti ni kishawishi ni ndigiotate kuga na gikuyu ni gwikira mundu uthuti kana tamaa yani wenda tondu na biblia rugatiriria ariria Hawa arorire muti ucio akiona ati ni mwega wa kwiririo wa kuria ni kindu gia kwiriria ngai akirite muti ucio thiini wa mugunda wa Edeni nigetha arore kana mundu no etikire kumwathikira na akimura atiriri ndukanae kuria muti uria wi mugunda-ini wa muti-ini haria gatagata wa mugunda tondu waria ni ugakua na njira ngiri hari undu mwe ngai ekire riria ombire mundu Kamau ni ekirire kindu gitagwo free will kana kwiyendera thiini wa mundu ndufocagwo ngai ni gentleman ndathaga mundu uria gwika koguo wewe Kamau no gutua uria gwika ni ndikariuki nini ngutua uria gwika no riria araririe ciana cia Israeli aramera atiri thurai muoyo kana muthure gikuo no agacoka kamahe njira kamera ni weka muthure muoyo nigetha muture koguo ri muture wari thiini wa mugunda wa Edeni ri wari kindu tugia goro kana mundu no etikire gwathikira ngai Kamau ruo neho mishie yoimire hau neho mishie yoimire na riria mundu okire akiaga guthikiriria uria ngai amwirire ni mutumia wagiukire thutha atumia Adamu ni waririo mbere Adamu ndarite itunda no riria mutumia okire ri mutumia Biblia yugaga ni mari ngoro huthu koguo ni mahenekaga na ihenya muno mutumia agiuka nyoke shaitani agiuka agitonya thiini wa nyoka atonya thiini wa nyoka ri nyoke githie he mutumia ndathire he Adamu ona akorwo Adamu ari oho ri no yathire he mutumia igithikira mutumia atiriri ni karugano na ni wega kama uri umuthe turari ohoro wa mishi tukamenyaga atiriri turari ohoro wa andu ingi ni gutwisto twistagwo thiini wa meciria mao mundu ni atwistagwo thiini wa meciria mao ngoma ni twistire meciria ma mutumia tondu amuririe ciugo ici ati ngai augire mutikaya kuriaga matunda ma mari guku mutumia akianjia ohoro twero tutikariaga twero turiaga mitire yothe guku no tutikare kuria muti uriku uria wa gatagati uria wi haria gatagati na koguo ri riria ajirie ndeto icio ri nao shaitani akianjia maheni neo niyo nature yake iyo niyo nature ya ngoma aturite wa maheni acenjagia undu uria wi wa ngai akautua wa maheni akimwira aca ngai ni amenyire riria mukaria muti uyu ni mukahinguka maitho na mugakorwo muhana ta ngai mumenyage uru na wega okay kuma kiambiriria kama unita mundu obetwo atiri ndari uru oi ana kana karia kanini ndumenyaga uru we uria werwo niguo wikaga no riria marire muti ucio ri ati makihikwo maitho mao makianjia kumenya menjaga makiona makianjia horo makianjia ndeto korwo ndianjirie tutingiriho tungitwite wega muno tungiakiumireko tungiaciarirwo no ngai akiumbite mundu niguo no githĩ mundu ucio tiwa makianjia horo tugikiuma hau kama urathie kuri ari urathie ti hoturi ari uradwara kama uti hoturi Genesis 13 muhari wa 16 yugaga atia yugaga atiriri Genesis 13 muhari wa 16 ri ameria tiri thi muciarane muihurie thi niguo kama thi muciarane muihurie thi ni erire Adamu na Hawa good na wakiuria tungiumire kuniki matakiuĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa merirwo kĩrĩa marĩrĩ harĩa magĩkora ũrĩa mekorire riu we urauga ati riria onire njaga niguo andu manjirie guciarana ngai ni athite mundu ciaranai muihurie thika no ndonete ni njaga onire yani kwiyona wi njaga riria mundu ehia ri ona thaa ici mundu akoragwo njaga
mundu muiya wothe eyonage njaga riria utahumbitwo reke huthire kigo ikio nako rimwe ni gikorwo gikiritu riria mundu atahumbitwo riri wa Ngai eyonage njaga riria ndari muihia ndaikaraga ta mundu wi njaga no riria mundu arathie agikaraga wega ni guthia thia akihumbagwo nguo yari yakiambiria iyo twananagia mundu njaga haya riu tuma hau muciĩ haya mĩciĩ ri yanjĩrĩirie thĩna hau Kamau mundu ni arega kuigua Ngai ni auna watho wa Ngai riria auna riria watho wa Ngai ri akieherio thĩinĩ wa akirekererio kana ndeke tuge akirekererio riu moko-inĩ ma ngoma tondu ni ehera moko-inĩ ma nieka uria agiretio ni Ngai nieka uria agiretio ni Ngai eka mugaru no Adamu we ndagĩkuithio mahitia muno tondu ni makurehererwo ni Hawa etikirire kuigua niki tigo kihengecwo tuhingicagwo niki Kamau no weritwo no aiguite mugambo wa Ngai ni Adamu na Adamu niki giatumire athikirire Ngai nake akimumbira Hawa nake Ngai akimumbira Hawa akiuga kumuhengeca koguo Adamu hau ni innocent no niwe Adamu in fact niwe waiguite mugambo na ti Hawa ungithoma Biblia nake Ngai akimurehera niki amurehire tondu amurire ni muteithia amurire ati amuteithagie ati amuteithie ni wega guthikagirira no Ibrahimu niwe waiguite mugambo na riria Ibrahimu waiguire mugambo Kamau athie riria igwa karute mwana nderire Sara tondu no waiguite mugambo athire kuruta Isaka tondu no waiguite mugambo koguo mundurume niwe wahitirie tondu Ngai aramuria ati thithia kwirire ndukana ri muture we mutu wa gatagati na yo kingehera uyu ona thina ni ucio tondu ugire atiri ni mutumia wadeheire ni ona ni no wingiuga ucio niguo thina tondu angiugire ni core hindi iyo kaba angiugire ni core tuga kaba angiugire ni core tokonia ugire ni core Kamau Ngai ni angiugire tondu riu no ni wajirie complain mutumia uyu wadeheire nake mutumia akiurio ni kegwa ni nyoka yehenirie no Ngai ndorithie nyoka niki koguo ri mundurume na mahite tondu waregire gubuata watho wa Ngai na Ngai amumbite mutongoria koguo ri mucii riria wathukiire hau Kamau ri ugikora riu ni ta riu mĩciĩ yarekererio moko-inĩ ni ta yagwa moko-inĩ ma mũcukani thĩna ũkĩanjĩrĩria hau na nĩ ũrona thĩinĩ wa kuma kĩambĩrĩria Kamau njũragano ya mbere thĩinĩ wa thĩ yonekire kũrĩ mũrũ wa nyina na mũrũ wa nyina tondu ũru nĩ waingĩrire thĩ akatwamba tumerie icio tucokereria tukuerera hau tugicaragia kihonia kia mathina macio maingi maria to bururi-ini mĩciĩ-inĩ ona matũra-inĩ na tuna Reverend Josephat Kariuki na wa KAG kuma kuria MA Mayu niguo mathai moigaga na ithuĩ tugaga maĩ mahiũ na ciũria cianyu nĩ ndareherwo nĩ nyingĩ mũno gũkũ gwa 22488 ndũgathiĩ haraya.